Nĩ mũtino ũrĩa ũrokire kũhanĩka kĩroko kĩa ũmũthĩ ũrĩa ũtigirie andũ mũgwanja makuĩte. Mũtino ũyũ ũhanĩkire mwena wa Korompoi, Kitengela, barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Namanga thutha wa ngari ya matatũ ya andũ 14 ĩrĩa ĩkumĩte Kajiado yerekeire Kitengela kũgũthana kĩongo gwa kĩongo na rori ĩrĩa ĩkwerekeire Isinya, ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi wa Isinya Simon Lokitari, gũkĩrĩkana rori ĩno ĩgũtwarithagio na thibindi ya igũrũ. At the scene, we collected six bodies, two men and four women. Now, the casualties were taken to Saitoti Hospital, and the report that we are getting, the driver of the matatu, at the moment ameaga dunia. Our preliminary investigation inatuelekeza ya kwamba driver ya lori ndio alikuwa amepoteza laini yake, ndio akapatana head on collision. Aikari a mwena ũyũ makiuga wagi wa bump barabara-inĩ ĩno nĩguo ũcũngĩrĩirie mĩtino mĩingĩ gũkorwo ĩkĩhanĩka. Sasa vile nilipanda gari ya nyuma kukuja, ndio nikapata hii Nissan nilikuwa nipande imegongwa na lori. Lori ilikuwa ina overtake hapo, watu saba wamefariki. Enyewe sisi tumechoka na hii barabara ya hapa Koroboi. Last week tumepoteza mama mwende ambaye tunatembea na yeye, amepotea na mtoto. Leo tena tumepoteza zaidi ya watu sita. Swali ni rangi yenye mnatupakia ni ya nguo ama ni ya kuchukua watoto wetu? Kama pampu hazitawekwa maeneo haya, watu wengi wataendelea kukufa zaidi na zaidi. Nĩ mũtino ũrĩa ũkinyĩirie andũ 38 arĩa makuĩte kũhĩtũkĩra mĩtino ya barabara kiumia-inĩ gĩkĩ tu, arĩa nĩ hamwe na andũ 21 arĩa marakuire mũthenya wa ira mũthiũrũrũko-inĩ wa Coptic mwena wa Kisumu, mũtino ũrĩa ũrakuruhanirie mbathi ya thukuru na andũ 10 arĩa makuire kana ga kiumia gĩkĩ mwena wa Naivasha, mũtino ũrĩa wakuruhanirie mũgithi wa gũkua mĩrigo na mbathi ya andũ 32 ya kambuni ya Kenya Pipeline. Akĩaria arĩ mwena wa Naivasha thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Women's Hospital kũrĩa egũcereire arĩa maguraririo mũtino-inĩ ũyũ, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa maguta ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Mohamed Liban augĩte thirikari nĩ ĩgũteithia ĩrĩhe ngarama ya ũrigiti na kũrũgamĩrĩra mathiko ma arĩa makuire mũtino-inĩ ũyũ. Will be able to support all these families in terms of paying all the hospital bills, and we'll also be able to support the families of the nine individuals who lost their lives through the funeral arrangements as well as the burial. So it is important for each one of us, the drivers, for Kenyans who are on the road, to make sure that the life of our Kenyan people are safe, because it is not one person responsibility, it is the responsibility for each one of us. Andũ 19 nĩo marathiĩ na mbere kũrigitwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte, amwe ao magĩtarĩria ũrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire hi na hi. Only seeing a train closer to our bus, so, and it hit the bus. Yeah, we couldn't hear the hooting of the train and all that as usual. Moisture inakuanga kwa gari ukishafunga vioo, so huwezi ona. So driver hakuwa ameona hiyo honi. So wakati tunapita pale hivyo kwa reli, ndiye anaiona hapa hivi a certain lady mwenye anaitwa Chebet akamwambia, "Mayo, chunga." Maya magĩthiaga na mbere gũgũkirĩte ihoru mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Naivasha kũrĩa bamĩrĩ igwĩkinyĩtie gũkũrana mĩĩrĩ ya endwa ao arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ wa Naivasha. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.